Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kiugo kiroiga gutire mote wabara uthondeketo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita newende hokera kwehokera mothe chama yaita Gai ugete na uge waku thoingi woka na njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kwehokera mothe chama yaita ithetiwe Ngai ugaruranagia metha ciatho ugacihura igacikimanĩrwo nĩ nduma nene munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera
Rĩrĩa kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Petũrũ mbirũ-inĩ nĩ mũthamaki Nero. Paũlũ mũira wa ma akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Anderea oirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Johana wa Zebedi arugirwo na nyũngũ atuĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo mbirwe muoyo mũtharaba igũrũ. Bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa. Simeoni Zelote agĩatũrwo natho. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba.
gwetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ maku nĩgetha ũtwĩrorere wĩrutĩire gũtũhe matũ maku nĩgetha ũtwĩrorere nĩ tuoka o rĩngĩ kwĩ mũthenya wa Wednesday nĩgetha tũkwarike tũthathaie hamwe nawe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwega ũcio batirie gũthathaio hatarĩ mũndũ ũngĩ nowe wika na ingĩenda tũkĩambĩrĩria na kiugo kĩa mahoya nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ ũrĩa ekwenda rekei tũhoe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũka mbere-inĩ yaku Ngai tũragũcokeria ngatho na tũgakũnenehia Ngai mũtugi na mũigua-tha nĩ tondũ nĩ ũtũhotanĩire twĩna ũndũ wa kuga nĩ wega Mwathani na korwo na gũtirĩ ũndũ ũtwĩkĩire wĩho tũkwĩre nĩ wega ũtũire nĩgetha tũgũcokagĩrie ngatho ona tũgũthathaie nĩ wega nĩ ũndũ wa ũmbi waku nĩ watũmbire Mwathani na nĩkĩo tũmenyete rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ gĩtũmi kĩega na kĩiganu nĩ gũgũthathaia ũtũigĩte muoyo nĩgetha tũgũthathaie
kiu nikio njitikitie noguo niguo njui unjigite muoyo nigetha muthamaki nguthathaie na ngwende na ngutugagirie muthamaki. Jehova ndagucokeria ngatho ni undu we eroreria itu Mwathani, ndamaneana moko-ini maku Ngai, ndaneana ngoro cio moko-ini maku ihinda-ini riri na ndagika-ini ino Mwathani, ona twauma kuigua kiugo giaku Jesu ni wega ni twagutia na twakwambararia muthamaki na tutinoya undu utari wa kawaida, ona ni undu wa gutuhe kanya ga guthathaia, ona ni undu wa gutuhe kanya ga kuigua kiugo giaku Ngai, ni turakugoca na tugakwambararia na tukamenya ni hinya no hoti wa ritwa riaku Mwathani. Twagucokeria ngatho Roho Mutheru nigetha ugie hamwe na ithui, utwarane hamwe na ithui, utugiguthathaia Ngai mwene hinya wothe, ukorwo wi hamwe na ithui Jehova. Ndugatutige ona gatha ona kamwe, ndugatutige ona ndagika ona imwe. Ni twakwihokera utungata uyu Mwathani nigetha utungate uri thiini witu Mwathani. We mwihoko witu na hinya witu, kirigiro gitu muthamaki, we kanua gaitu ni twakwirigirira Ngai. Rucini rwa umuthi aria wi thiini witu Ngai, ni tondu wi mutugi na wi muiguatha thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twacokia ngatho na twagutia muno, ona ningi twakwambararia ni tondu wi Ngai witu. In Jesus name we pray, amen, amen, amen. Mwiroreri ni cokia ngatho iguru riaku ni undu wa gukorwo tu uri hau uteguthiora mitambo ututhikiriirie wendete o guthathaia Ngai ihinda-ini riri ria kinya ria guthathaia. Ndirenda tu unengere Ngai ngoro yaku, unengere Ngai meciria maku, urikire o hau uguo iria-ini ria guthathaia, uthikwo tu hau uguo, wage kuona mundu, wage kueciria uhoro wa kindu, uriganirwo ni mathina maku, uriganirwo ni mari uragerera, uthathaie Ngai witu ihinda-ini riri ni tondu ni Ngai mwega, Ngai mutugi, Ngai wagiriire thiini wa muturire waku. No wone hihi ta gutiganirie, no wone hihi ta tagiriire, ni mwagiriru muturire-ini ucio waku, maundu-ini macio mothe, kuri thina kana gutari, kuri utuku kuri muthenya, Ngai witu ni mwagiriru thiini wa muturire waku ona wakwa ni agiriire. Ni tondu waki, ni tondu tutiagaga moritu, tutiagaga maundu turagerera maritu, no ni undu wa hinya wa Ngai na ni undu wa Ngai gukorwo hamwe na ithui, tutihotekaga, tuikaraga turi ahotani na waturora uguo tugaikara, ona we warorwo uguo ni mundu agaikara akiugaga nima ni kuri Ngai waku we mwiroreri witu, akamenya ati nima ni utoranirio na ni uhotanirio kuonekana maundu maria agwikiire, no ni akuhete muoyo nguririkanie uguo, ni akuhete gikeno kia muturire, waga gukorwo nduri na thayo, no ni akuigite muoyo. Na riu kindu kiria nie njui, ungiaga thayo, thayo wonekanaga na kuri we, ungiaga gikeno, gikeno kiumanaga na kuri we Ngai witu. Ni tondu wona wathoma maandiko maya mena thayo, mena gikeno, mena urumwe kuria gutari na urumwe, kwina kiugo kia Ngai kina urumwe. Riu ni ngwenda tuthie nawe o imwe kwa imwe, tuingire rwimbo-ini ruria rugaga Mwathani witu ni Ngai wa ngai ciothe na ndahotagwo na ndakahoteka eguture Ngai, Ngai wa ngai ciothe, muthamaki munene. Tuine tucoke tuingire ndie-ini hau uguo, tuthathaie Ngai, tumwire ni mutheru na ni mutugi na gutiri ungi take. Haleluya, ni tondu ni Ngai wa ngai ciothe. Amukire oci Mwathani atugire muno ona thiini wa muturire waku, na ngwiraga maita maingi ati wona wa mwitikiria thamake muturire-ini waku arikoragwo ari o muthamaki. Ni tondu muthamaki riria arathamaka ekaga maundu maria magunaga bururi, na guke Ngai wa mwitikiria thamake muturire-ini waku arikaga maundu maria magukuguna we. Tukugoca rwimbo ruu tuge wi Ngai wa ngai ciothe, twire producer witu atwikire rwimbo ruu rwa Ngai wa ngai ciothe nigetha tuhotanirwo ni Ngai na turirirwo ni Ngai na atwike maundu mega oro hamwe na manene. Hallelujah. Ni wega Ngai wakwa.
nĩ mwaki. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota. Lakini wewe ambao haujaokoka, hakuna wema katika ulimwengu huu, kwa sababu gutire wega winaguo. Uguo ningĩkũmĩrĩria na ngwĩre wewe ũnyendoreire ũtetĩkĩtie Ngai atĩ wĩtĩkie Ngai, tondũ thĩ ĩno yothe, ona mũini wa rwĩmbo araugire thĩ yathamĩtie kanua ĩrameria arĩa othe matetĩkĩtie. Uguo no nyende gũkũririkania atĩ ndũgetĩkĩre gwathamĩrio kanua nĩ thĩ, nĩ tondũ nĩ gũkũmeria. Nĩ tũikaraga tũkaigua ĩrameririe andũ na gũkũ mũndũ na ciana ciake ĩramũmeria.
mundu araingirwo ni uhoro ucio aroraga ciana ciake kou ni kumerio ni thi uguo ndugetikire thi kumerie kimeciria kimuturire kimikire ya maundu ndugetikire kumerio ni thi ni tondu ireka atia irameria ari othe matetikitie uguo waga gwitikia kiugo giki kia Ngai ni gukumeria ni tondu kiugo kia Ngai twiragwo ni kimwe tu kingiguturia muoyo kimwe tu no kio kingiguturia muoyo naguo ona waga gwitikia kiugo kia Ngai thi ni gukumeria ni mahinda mangi turaragia na mutumia ungi tukaria uhoro wa ciana tukerana uhoro wa ciana uria cituikite cia gwikira aciari depression makagia na uhoro ona wona muciari uguo arathie taki ukona ta yagurukire na ni ngauga atiriri ni ciana kwaga kumenyana na Ngai ni tondu wona mwana aga kumenyana na Ngai na mwana twaga kumenyithia ni ciana citu na Ngai kou nikuo mathiaga makorira makamerio ni thi na riu ungikorwo wi hau wi mwana urathikiriria wi muciari urathikiriria itikira Ngai itikira guikara kwa Ngai ni tondu ciana ciaku ona ingithuka kana muturire waku ona ungithuka uthuke wina Ngai no uri muonaga na ni uri onaga hinya wake ndagagutiganiria ngugo uguo ni undu wake nguga uguo ni tondu wa riri no heane wira omwe mwana omwe waturaga ari na thina muingi muno anyuaga dawa na ndikumugweta haha no mamu wao nio ni tondu ni twana hoya nake ni twaneta Ngai iguru ria mwana ucio na ndirenda kuga atiriri ngwire ati we uhinyiririkite ni ihinda riu ria ciana ciaku kumerio ni thi kana muturire waku kumerio ni thi umenye ni kuri Ngai wikaga maundu manene no hingagia no cuthagiriria mathina maria turagerera agoka rimwe riega na ndokaga toria mundu wathi okaga kana muciari okaga rimwe riega akakuhotanira na ageka maundu manene njugi atia njuge mwana ucio ni turaragia mahinda maira iguru ria mwana ucio na mahinda maria ari ni tondu Ngai ni amahete indo na mamu wao ni ari na indo nyingi ona thaici ari ona indo nyingi no akaga mwana wake akanyitwa kamerio ni thi mitugo-ini iria ikuo ihinda-ini riria turi uguo ngenda gukumiriria na gukwira atiriri neana mwana waku kuri Ngai neana muturire waku kuri Ngai ni tondu Ngai nowe ungihota muturire waku kana muturire wa ciana ciaku na mahinda maria twathiaga kuu kwi mwana ucio ri ni ndathiaga ngera mamu wao atiriri ati mwana uyu niwe mwega gukira ciana iria ingi wonaga we wita muciari mamu wao ni augaga mbua kauga ati wanjira atia ati uyu niwe mwega gukira ciana iria ingi ngamwira uyu niwe mwega na niwe Ngai atamburite uguo ngenda kuga atia mwana ucio rona kana mwana ucio rona ari muru thiini wa muturire waku ucio niwe mwega na niwe Ngai endete ni tondu wake mwana ucio twathiaga kuhoya nake Ngai amuringiire kiama tondu ni nderaga mamu wao ngamwira atiriri ndukamenage mwana ucio ona ndukonage ati tari ari angi mariega kumukira na umurehage hakuhi nawe nigetha mahinda mothe wonoka hakuhi nawe ni uri mhotaga kumwambararia mbere ya Ngai nigetha nake Ngai akagia na handu thiini wa mwana ucio agathamaka na thamaka ni tondu ciana ici ri uthiaga ugathii ugakora atiriri mwana uria wa muciarire tiguo akoragwo ikarite na ndiwe kiria giatuma njaria uhoro uyu no Ngai akiri na gitumi kiaguo mwana ucio uguo wa muciarire tiguo ahuana no ugathii ugakorerera ati ni amburaini wocirwo meciria maria wa muciarire namo makioywo ni shaitani makiigwo kando agikirwo meciria mangi ni daimono maria daimono cimukontrolaga namo ni tondu wake mwana ucio ri ucio ndirakuhe uhoro wake ni anyuaga ni kwao ni ariaga na akanyua na akehumba no ni aiguaga ndaiganire aturaga na kuri uguo githurai na kuguo ahuraga andu ngeta anyuaga ndawa uthamaki-ini uria wikuo thiku ici akanyitwo akamerio ni uthamaki uria wikuo uthamaki wa thi nikio ndirenda kuga atiriri wihithe we ndihithe nie hitha ciana ciaku hitha na nie hitha ciana ciakwa uthamaki-ini wa Ngai tondu noguo uthamaki wa Ngai noguo uritura na noguo urihotana ni tondu ona uthamaki wa thi ona uria uratuthamakira no tuthiaga tukaigua ni urainainio no uthamaki wa Ngai gutire hindi ukainainio ni kindu kana mundu ugutura uthamakite ugu ngenda gukuririkania atiriri unengerane uthamaki waku kana uthamaki wa ciana unengerane ciana ciaku hari uthamaki-ini wa Ngai na mahinda maria mwana ucio
ne twahoire ihinda inene nginya mamu wake huana tae gukua ngoro uguo ngaririkana ati ngukuririkania ati ndugakue ngoro mamu wake huana tae gukua ngoro iguru ria mwana ucio no ni ndamwirire kuringana na uria roho wa Ngai andeithitie ndakana kue ngoro iguru ria mwana ucio o toguo ndakwira ni tondu ucio niwe mwana mwega thiini wa ciana iria ingi ciothe na ndirenda gukwira atiriri mwiroreri wakwa uthikiririe na unjigue ati mwana ucio ni agarurukire na mwana ucio ni mwega na agithie wira na akihika na Ngai na mwana ucio agitura muturire mwega na mwana ucio na ndungiendire kumuona tondu mwana ucio ahuanaga imwe korwo ihinda rionekana kana muthenya wonekana mamu wao no okeha arute uira ati ni kuri Ngai wikaga maundu manene iguru rigie ciana uguo na to ciana cika maundu maria ukwihokera Ngai ni tondu ni twehokeire Ngai mwana ucio nake Ngai akiringwo ni tha ciake ari iguru riake ria gatatu Ngai akihonia mwana ucio kuria meretio akimuruta kuria meretio ni thi ya ndawa cia kurefia kuria ameretio ni thi ya kuhura ndungeta kuria ameretio ni thi ya umaramari Ngai akimuhonokia na akimuruta kuria amurutire ni tondu Ngai witu ni mwihokeku na ni ari hinya na ni ari uhoti ngwendaga tuhoe iguru ria kiugo kia Ngai nigetha tuone atiriri twahoe iguru ria kiugo kia Ngai tuigue uria Ngai witu endete gutwira rucini rwa umuthi ni tondu ni mwihokeku na ni muthingu na ndahuana mundu haleluya no ni tukuina rwimbo tuuge atiriri ni ahotaga maundu mothe anaweza mambo yote Bwana kwa sababu hata kwa maisha yangu ameweza amenipa uhai amenipa utukufu wake amenipa afya njema so ninashukuru Mungu na nikimwambia ni asante niseme anaweza Bwana anaweza Bwana anaweza Yesu anaweza Bwana anaweza Bwana anaweza Bwana anaweza Bwana kuokoa anaweza Bwana kuokoa anaweza Bwana kuokoa anaweza Bwana anaweza Bwana kuinulia macho yangu na kuinulia juu kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe niwe Mungu usiyeshindwa kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe niwe mwanzo tena mwisho Baba kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe niwe kimbilio langu kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe niwe mwanzo tena mwisho Baba kuinulia macho yangu na kuinulia juu wewe peke yako wastahili kuinulia macho
macho yangu na kuinulia juu. Wewe niwe Mungu nakupenda na kuinulia macho yangu na kuinulia. Wewe peke yako na kuinamia na kuinulia macho yangu na kuinulia juu. Baba, tunakuinulia macho yetu asubuhi ya leo tukisema ni asante, tukisema hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe Ngai iguru ria ngai ciothe ni tugutete ihinda-inĩ rĩrĩ twambararĩtie maitho maitũ na kũrĩ we Mwathani. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri witũ ambararĩtie maitho make na kũrĩ we Ngai, iguru ria mathĩna make kana iguru ria gũcokeria ngatho ona kana iguru ria gũgũthathaiya Mũthamaki. Twambararia maitho maitũ na iguru Jehova tukihoya gũgũthathaiya Mũthamaki rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tukihoya gũgũtĩĩa na gũkumia we Ngai wiki wagĩrĩire kũgocwo na gũtĩo na gũkumio. We mũtheru we Ngai mwene hinya wothe, twagũtĩĩa ihinda-inĩ rĩrĩ twambararia rĩtwa rĩaku Mũthamaki ũrĩ tha, tukiuga we Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe na gũtikagĩa tawe. Twakũarika thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Mũthamaki, ũthamake hamwe na ithuĩ Mũthamaki, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona ningĩ nĩ ũrĩ ũhoti Mũthamaki. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndambararia rĩtwa rĩaku Jehova Ngai, ndagũtĩĩa igũrũ rĩa Theophilus TV Mũthamaki. Nĩ wega Mũthamaki nĩ tondũ nĩ ũgũtũtwara kũnene Mũthamaki, twagĩa na ũhoro wa gũkwĩhoka na gũgũcothereria na gũkwambararia. Nĩ wega Jesu, nĩ ndagũkumia na ndakwambararia igũrũ rĩa ndungata ciaku iria ũhete kĩoneki gĩkĩ Mũthamaki, iria cietĩkĩrire Mũthamaki wambĩrĩrie wĩra ũyũ Mwathani kũmahĩtũkĩra. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndakũgoca na ndakwĩnyihiria Mũthamaki, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega twĩciragia meciria mega oro hamwe na mathayũ Mũthamaki. Nĩkĩo nĩ tũgũkwĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũthamake Jehova, nĩ tondũ we nĩwe mwene hinya. Thamaka nĩ tondũ we nĩwe mwene riri. Thamaka nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhotaga maũndũ mothe ona marĩa marĩ kĩriga mbere ya maitho maitũ. We nĩ ũhotaga Mwathani, tũkũnengera mothe nĩgetha Ngai ithe witũ tũkwĩre no ũhote Mwathani. Ndakũnengera ona mathĩna mothe ma mwĩroreri witũ Mwathani. Ngai wakwa ũromũkuĩra Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai wakwa ũromũhotanĩra nĩ tondũ nĩ wĩkaga maũndũ manene Mwathani. Mũthamaki mwega, maandĩko maku matũririkanagia Ngai atĩ kũrĩa guothe wathiaga ũgĩkaga wega Jehova, na nĩkĩo nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgwĩka wega igũrũ rĩa mĩtũrĩre ya andũ aya Ngai, nĩ ũgwĩka wega igũrũ rĩa mawĩra mao, nĩ ũgwĩka wega Jehova Ngai ithe witũ ona igũrũ rĩa ũgũkwĩhoka Mwathani, na ũgũthiĩ na mbere na kũmeka wega Jehova. Nĩkĩo nĩ ndagũtĩĩa, nĩkĩo nĩ ndakwambararia, gũtirĩ tawe. Cera cera Mũthamaki ũrĩ tha, cerera ngoro ĩno yakwa, cerera ngoro ici Mwathani, cerera meciria maitũ, tũteithie gwĩkaga ta ũrĩa wendete, tũteithie gũkwĩhoka na gũgũcũthagĩrĩria, nĩ tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Tũkĩte mbere-inĩ yaku Ngai, tũkĩneana ona arĩa arwaru moko-inĩ maku Jesu Mũthamaki, nĩ tondũ nĩ twĩ wĩgocithagia ũgĩka wega na ũgĩka ũru Ngai. Twagũtĩĩa na twakwambararia na twagoca rĩtwa rĩaku Jesu Mũthamaki mwega. Arĩa mangĩkorwo makĩenda kũhorerio ngoro ciao igũrũ rĩa marĩa mothe mangĩkorwo makĩgerera Mũthamaki, ũrohoreria ngoro ciao. Arĩa othe Mũthamaki morĩtwo nĩ hinya Ngai, ũromahe hinya nĩ tondũ wĩ mũheani wa hinya. Arĩa othe matarĩ na thayũ Ngai, ũromahe thayũ nĩ tondũ wĩ mũheani wa thayũ. Nĩ ndagũtĩĩa Mũthamaki, asante. Ngũtĩĩte mũno, ngwambararĩtie mũno Ngai mwega. Ndagũtuga, ndahingũra mũrango ũyũ wa ngoro ĩno yakwa. Ũthamake Jehova nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Thamaka, thamaka Mũthamaki,
thamaka kuri ciana citu, thamaka kuri bururi witu, thamaka Theophilas TV, thamaka na studio, thamaka makanitha-ini, thamaka Jehova. Oguo niguo twahoya Muthamaki, ni amu ni uri hinya. Thamaka ithima-ini ciothe iria iguthathayagia na mana roho Ngai, thamaka. We Muthamaki wa ma ni ndagutia, we Muthamaki wa ma ni ndakuombararia, we Muthamaki wa ma ni ndakuinamirira, we Muthamaki wa ma ni ndagucokeria ngatho. We Ngai na gutiri tawe na gutikagia tawe hawa, Jesu mwega gutiri tawe. We niwe tuire tore uturaga ni ndagutia. Ugithamaka mĩciĩ-inĩ ya andũ aku Ngai, ugithamaka mawĩra-inĩ ma andũ aku Muthamaki, nĩ ndagũtĩa na ndagũtũgĩria Mwathani. Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, ugithamaka ngoro-inĩ cia andũ aya Mwathani, tũgĩthiĩ gũgũthathaiya Ngai tha witũ na gũkũinamĩrĩra Muthamaki, na kũmenya atĩ ti itherũ kũnene we thĩinĩ wa ngoro citũ, no we thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Jehova. Muthamaki tũteithie Ngai gũgũtungata na mana roho, tũteithie gũthiaga Muthamaki, tũthomaga kiugo gĩaku Ngai tha witũ, tũtongoretio nĩ roho waku mũtheru na hinya wa mwaki wa roho mũtheru, ũgĩtũmũrĩkagĩra na ũgĩtuonagia njĩra, nĩ tondũ we nowe wika ũtũire. Asante, asante Bwana. We give you glory Jesus, we give you praise. Nani kama wewe, gutiri na gutikagia tawe, ũtaguananagio na ũtagerekanagio na kĩndũ o gĩothe, ũgũtũũra wĩ Ngai. Thank you, Holy Spirit of God. Thank you, Holy Spirit of God. I love you, I love you, I love you, I love you, Holy Spirit. I love you, God the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nĩngwendete Muthamaki, nĩngwendete Jesu Muthamaki ũrĩ tha. Ikarania nani, ikarania nani mwene hinya wothe, ikarania na ngoro ĩno yakwa, ikarania na kanua gakwa, ikarania na ngoro ya mwĩroreri witũ, ikarania na meciria make, acokanĩrĩrie Ngai magũtĩage na magũkumagie, nĩ tondũ wĩ Ngai. Asante Bwana, asante Mfalme, uinuliwe milele, uabudiwe milele. Thĩ ng'ima ũrotũgĩra nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrotũgĩra bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrombarara mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, ũrogocwo mũno nĩ tondũ wĩ Ngai. Gũtirĩ tawe, gũtikagĩa tawe. Asante, nimeliguza vazi lako Elohim, nayo maisha yangu nayaleta kwako Bwana. Twaleta maisha yetu kwako, twaleta maisha yetu kwako Bwana, utawale. Twaleta wokovu wetu kwako Jehova, utawale. Twaleta kanisa lako kwako Bwana, utawale. Tawala Baba yangu, tawala. Twajiachilia kwako ukatawale Baba. Tawala Mungu wangu, tawala. Meshine ito thamaka Ngai, thamaka. We Ngai thamaka. Nĩtũkũrekereirie, nĩtũkũnengerete mĩciĩ ĩno,
nitukunengerete kanitha waku Ngai. Thamaka, thamakĩra arĩa othe arwaru Ngai, thamakĩra nyama ici na mahĩndĩ maya na mĩoyo yao Ngai. Thamaka ũmahonie Mũthamaki, thamakĩra cionje na ithua itumumu Mũthamaki, mamenyage atĩ we wĩ Ngai, magũkumagie na makũgocage nĩ tondũ wĩ Ngai. Thamakĩra ngoro cia andũ aku na ndungata ciaku iria ciothe ikũhoyaga na mana roho, nĩgetha ihote kũhunjia ndũmĩrĩri yaku Ngai, ĩkinye kũrĩa guothe we wendete. Wĩgocithie Mwathani, wĩgocithie andũ-inĩ aku, wĩgocithie bũrũri-inĩ witũ, wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndagũtĩa na ndagũkumia Mũthamaki wa thana wa muoyo, ũtirĩ tawe. Asante Baba, mimi ninakuabudu Baba, mimi ninakuabudu, ele yako ninainama, mimi ninakuabudu, mikono yangu ninainua, mimi ninakuabudu. Nasema asante na kuinulia mikono nikikuabudu Jehova. Mbele yako Jehova Mungu wangu nainama, nyawani zako nainama, ikisema ni asante, ikikutukuza wewe wa kipekee, wewe Mungu ambaye mbele yako, nyuma yako na katikati hakutakuwa na Mungu mwingine. Wewe ndiwe ninakuinamia, wewe ndiwe ninakutukuza, wewe ndiwe uishi na utaishi kuwa Mungu. Asante katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Amen. Asante. We give you glory, Jesus. We give you praise, Jehovah. Hakuna kama wewe. In Jesus' name. Oh, hallelujah. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita niwende hokera, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, monene waita niwende hokera. Kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno. Negeretie nenemeto, negeretie nenemeto, negeretie
njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacikimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera kwambo atumwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba rĩtũrwo mbirwa-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrengwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba andere yaohirwo na mĩnyororo ina moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya
ya muoyo ni mutharaba. Yohana wa Zebedi arugirwa na nyungu, atwĩrĩire Efeso akiugaga endanai. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ, bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mayo ahũrirwo na mĩtĩ, na gĩthĩnjwo muoyo akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ, na kĩratho na mĩguĩ akĩũragwo na maiga. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma, watho wa igongona akĩũragwo na itimũ. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Rubayo ahũrirwo na maiga, arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Juda arekirwo mũtwe wake na ithanwa, Simeoni Zelote agĩatũrwo na tho. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mathia ahũrirwo na maiga na kĩambo, atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe. Momĩrĩirie mũno maruti andũ, njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ thagathage, tũtirĩ na kĩndũ twetereire, wĩra wa Roho kirie gũthira. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo. Arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga. Tũgatindĩrĩre waigua kĩũria, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie.
Muthĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ. Amen, amen. Mũroreri witũ nĩ tha cia Ngai cigũkinyĩtie hau, ona niĩ cikanginyia hau nginyĩte, tondũ ngĩtua gũcũthĩrĩria kũrĩa umĩte, o mũndũ nĩ kũrĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte, onawe nani nĩ kũrĩ kũrĩa Ngai andutire, na tũgathiĩ na mbere na kũigua rwĩmbo rũrũ kiuga atĩ nĩ twaneka maũndũ, nĩ waneka maũndũ, onani nĩ ndaneka maũndũ, no Ngai ndagũtirikire, nĩ tondũ korwo nĩ mũndũ wa thĩ, o ta ũrĩa Reverend witũ augaga, akauga ihinda rĩa mawaganu maitũ nĩrĩo rĩu, atĩ ndanagĩka maũndũ, niĩ ndĩ Beti ndanagĩka maũndũ matarĩ ma gũkenia Jehova. No Ngai we wika, Ngai wa Ibrahimu na Isaka na Jakubu, Ngai ũyũ tũkĩte gũthathaia mũthenya wa ũmũthĩ, ndandirikire, ndagũtirikirio nawe ũngĩrora ka rũgendo gaku ka waganu waku ũcio twĩragwo nĩ our Reverend, atĩ ndagũtirikire, tondũ korwo nĩ mũndũ, tondũ nawe mwana mahinda marĩa nĩ ũiguaga tu ũkaiguaga na mwana ũyũ tiga nĩ kũrĩa itangiuga ũndũ nĩ anjĩkĩte maũndũ, ũgakorwo na ruo na mwana, no Ngai kana ũgakorwo ruo na mũndũ ũgwĩkĩte maũndũ moru, ũkaigua nginya nĩ ũrahinyĩrĩrĩka igũrũ rĩa mũndũ ũcio, ũkaigua no ũmũgũthe ũru mũno kana no ũmwĩke ũru. No Ngai mahinda macio twekaga maũndũ macio me magigire, maũndũ macio moru rĩ, ndatũtirikire, nĩ akorirwo arĩ o hamwe na ithuĩ. Mwathani agocwo, agĩkũnyitĩrĩra nginya ũgĩkinya hau ũkinyĩte, nawe ũragerera maũndũ-inĩ macio, menya ũigĩtwo muoyo nĩgetha wĩrire, nĩ tondũ Ngai eho akũnyitĩrĩre, nĩgetha wĩrire wone ũhonokio wa Ngai, wĩtũrĩre kwa Ngai. Mwathani agocwo. Ũguo ngwenda gũkũmĩrĩria atĩrĩrĩ, wende Ngai, ũtũgĩrie Ngai, Ngai ũcio ũtagũtirikire hĩndĩ ya waganu waku rĩ, Ngai ũcio ũtarekire ũthikwo rĩ, Ngai ũcio we warĩ mũmagaya atarekire ũrware mĩrimũ ĩrĩa ĩrwaragwo nĩ andũ rĩ, nĩ akũrekire ũtũre, na nĩkĩo wĩ hau ũthikĩrĩirie, na nĩkĩo ona niĩ ndĩ haha nĩ ũndũ wa mawaganu maku, nĩ tondũ mahinda macio ma waganu wakwa Ngai ndandekire ngue, agĩte ihinda rĩngĩ rĩa kerĩ nĩgetha ngorwo ndĩ haha njarie kiugo gĩake kana ndĩmũthathaie. Ũguo rĩ, ngamenya atĩrĩrĩ, ihinda rĩu ataninire rĩ, agire kũnina hena gĩtũmi, na gĩtũmi gĩake kwaga kũnina rĩ, nĩ nyendaga kwĩihũrĩria ngauga atĩrĩrĩ, nĩ gĩtũmi kĩa ndĩmũtungate. Ũguo rĩ, nawe tiga gũikara oro ũguo, ririkana waganu ũrĩa waneka, ririkana maũndũ marĩa waneka, ũmenye nĩ tha cia Ngai cigũkinyanĩrĩtie hau ũkinyĩte. Mwathani agocwo, na rĩtwa rĩa Ngai rĩnenehe mũno. Ngwendaga tũcoke maandĩko-inĩ, nĩ tondũ mahinda marĩa twarĩ haha nĩ twathomire stanza ĩmwe thĩinĩ wa Thaburi 62, na rĩu haha twaragia ũhoro wa gũtha mawĩko ma Ngai. Na mũno Daudi nĩwe wacũthagĩrĩria, ngwĩciria Daudi nĩ arĩ na ngoro ya gũcokeria Ngai ngatho, Daudi nĩ arĩ na ngoro ya kuona mawĩko ma Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre wake, na nĩkĩo akinyĩrĩirwo nĩ handũ akĩra Ngai, tondũ nĩ twathomire Thaburi ĩno 62 mahinda marĩa tũrarĩ haha mũthenya wa Friday, na twathomire stanza ĩmwe, nĩkĩo ngwendaga tũrĩkĩrĩrie hau hangĩ tuone atĩ we wetereire Ngai, ndũkũmweterera, ndureterera Ngai ũthanganĩtie, gũtirĩ gweterera Ngai ũthanganĩtie, ũgweterera Ngai o harĩ we tu nowe. Na tũkĩona atĩ Daudi erire ngoro yakwa nĩ thĩinĩ wa Thaburi 62 verse 1 ĩkauga, ngoro yakwa nĩ gũkindĩria ĩkindĩirie ĩgeterera o Ngai. Na tukiona kiuga gĩkĩ kĩa o Ngai nĩ kuonania akiuga o Ngai nĩ kuga no o we wiki, hatirĩ mũndũ ũngĩ. Ũguo nĩ kuonania atĩrĩrĩ, Daudi ndetereire nyina, ndetereire athamaki arĩa angĩ take, no etereire, ngoro yake yakindĩrĩtie yetereire Ngai. Ũguo rĩ, nĩ kuonania atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ o maũndũ marĩa ageraga nĩgetha auge atĩrĩrĩ, ngoro yake ĩkindĩrĩtie yetereire o Ngai, kuonania
o Ngai wiki na tugicokera hau muno tukiuga yetereire o Ngai akimenya atiriri ati uteithio wake ri ndungiumana na kundu kungi niguo maundu maria ageragira ri uteithio wa maundu maria abataranagia nimo ri niguo ri ndungiumire kundu kungi na nikio ngoro yake yakinde augire ngoro yakwa ni gukindiria ikindiritie yetereire o Ngai we wiki uguo nani ngakwira atiriri kana ona ngera ngoro eno yakwa atiriri irokindiria yetereire o Ngai wiki ngoro yaku mere ikindirie yeterere o Ngai wiki mwathani agocwo Ngai akumio muno na ningwenda kuga atiriri na ngwaririe we uthikiririe na nguga uguo ni tondu ni njui mutumia ucio ni murata wakwa kiririria wetereire o Ngai wiki maundu-ini macio turaragia nawe no ugakorwo na tondu ni ukoragwo endia-ini ndiku cia guthathaiya Ngai onawe ngukumiriria na maundu mandiko maya muiritu ucio etagwo Miri na ni athikagiriria ndia-ini ndiku riu ngwenda kumumiriria atiriri onawe uthikagiriria onawe itarakugweta maundu-ini macio uragerera marituri kiririria weterere Ngai wiki tu tondu no we ungihota guka gucenjia muturire waku mwathani agocwo Ngai wiki tu no we ungihota guka gucenjia muthuri ucio Ngai wiki tu no we ungihota guka gucenjia ciana icio Ngai wiki tu no we ungihota gucenjia kanitha ucio mwathani agocwo wamwirekereria wamweterera o we wiki tu uteguthangania utekuga atiriri ndiraiguire na guko uguo ni kurathio uguo no thie garore kana hihi maundu makwa ni mekwagira Daudi etereire Ngai o we wiki ndatereire akiambaga gwiciria ati no athie kwaraguri nago asa etereire o Ngai wiki tu akimenyaga ati no we teithio wake na no we hinya wake na no we riuriro riake uguo nawe ri tatua Ngai wiki tu no we ungihota mathina maku no we ungihota gukwambararia no we ungihota gugukinyia haria wiririirie ni tondu thiini wa mandiko make aratwira atiriri ni atuhaga mwihotoro wa uhoti niki mwihotoro wa uhoti wa gwika maundu nie niguo ndaukagwo ngona ati nia atuhaga mwihotoro wa uhoti no uhoro ucio ni twaritie ringi sandi uhoro wa uhoti wa gukinyaniria haria wendete gutire mundu ungi wina hinya wa gukuhotora mwihotoro ucio wa uhoti wa gukinyanira haria wendete ni uhonokio waku ni huduma yaku uhoti wina Jehova niwe ugukuha musibi ucio kana mwihotoro ucio wa uhoti nigetha uhote gukinyanira haria Ngai endete tondu wake mahinda maingi ni ugeragia we mwenyewe ugathi ugakorera atiriri o haria urerireirie gukinya ri ndungikinya no mandiko ma Ngai magaturirikania magatwira atiriri we niwe tuohaga mwihotoro wa uhoti nigetha tukinyanire haria haitu hatugiru muno o hau haku hatugiru muno hau wiriragiria ritwa ria Jehova rirogocwo hau weri wiriragiria gukinya ri Jesu kana muthamaki wa thamakiri na niwe Ngai we mwene ri niwe uguka kuohe mwihotoro wa uhoti nigetha nawe ukinye hau haku hatugiru tukirora tukiona atiriri ni haria wiririirie gukinya hau niho Ngai eguka akuohe mwihotoro ucio nigetha uhote gukinya kuonania atiriri ndungihota utari nake muturire waku ndungihota utari nake muturire wakwa ndingihota itari nake ona we ndungata uhunjagie kiugo giki kia Ngai haria wiririirie gukinya utohwo mwihotoro wa uhoti wa gukinyanira hau wiririirie gukinya ndungikinyanira uguo ri nikio Daudi acothiririe akiona atiriri ati egukiririria o hari Ngai wiki tu uguo na ithuĩ muthenya wa umuthi tukiriririe o hau hari Ngai o we wiki na niwe akauga atiriri uhonokio wakwa umaganaga na kuri we mwathani agocwo uhonokio waku we uhonokio wakwa ni umanaga na kuri Ngai ndungiumana na kuri mundu wa thi tondu wa mbere mundu wa thi ni wa gugutwira cira ona ni no ngutwire cira ona mamu wanyu no gutwire cira ona baba wanyu kana aria muciaranirwo no magutwire cira no uhonokio waku gaikaraga ukimenyaga atiriri ngumenyerera
nĩ tondũ andũ aingĩ maugaga atĩ ndikũhonoka ũhonokio ta wa ng'ania. Ti ũcio umanaga na ũhonokio wakwa umanaga na kũrĩ Ngai. Ũguo ndũkaneterere atĩ we ũhonokete atĩ andũ nĩ mekwambĩrĩria kuga we wĩ mwega kana ũthiaga kana wĩkaga. Aca, menyaga ũhonokio waku umanĩte na kwĩ Ngai. Wĩkage ciĩko njega cia kũgocithagia Ngai ũkĩmenyaga ũhonokio waku ndumanĩte na kũrĩ mũndũ, tondũ waumana na kũrĩ mũndũ nĩkĩo ũthiaga ũkauga andũ ũkanjugaga maita maingĩ. Na nĩ ndĩreraga mũtumia ũngĩ mũthenya wa iyo ngamwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ o mũndũ nĩ ahonokia ũhonokio wake. Tigaga gũtindaga ũkiuga atĩ ndingĩhonoka ũhonokio ta wa ng'ania. Aca, ũhonokio tuona haha umanaga na kũrĩ Ngai, ti kũrĩ mũndũ. Ũguo niĩ ndũkũhonoka ũhonokio wakwa. Aca, wona wahonoka ũhonokio wakwa rĩ, nĩ ũgũthiĩ ũguo tondũ ndĩ mũndũ ũkaiguaga nĩ ũrahĩngĩka. Nĩ ũgũthiĩ ũguo wona wacũthĩrĩria mũndũ ũcio ũngĩ ũkaiguaga nĩ ũrahĩngĩka. No honoka ũhonokio wa Ngai ũrĩa umanĩte na kũrĩ we, nĩ tondũ we nowe ũngĩhota gwĩka atĩa gũkũhonokia. Mwathani agocwo. Na tũkĩrora ona hĩndĩ ĩngĩ tũkĩona atĩ ũhonokio wa Ngai nĩ mĩthemba mĩingĩ. Agĩtũhonokia kumanagia na maũndũ marĩa twekaga marĩa mangĩatũninire. Agĩtũhonokia rĩngĩ ona twĩ mabarabara-inĩ ikuũ igĩkuo nĩ andũ aingĩ, no Ngai witũ we mwenyewe agĩtũhonokia. Agĩcoka ningĩ agĩtũhonokia, agĩtũhe ũhonokio wa tene na tene. Mwathani agocwo na rĩtwa rĩake rĩtũgĩre mũno. Agĩtũhe ũhonokio wa tene na tene, na nĩ ũhonokio ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũguo no gĩthiĩ na njĩra ũkamenyaga atĩrĩrĩ, wĩ kũrĩ ũrĩrĩ gũtirĩ mũhonokio ũngĩ tiga Ngai we wiki. Ngai we wiki nowe ũngĩhota gũkũhonokia, nĩ tondũ ũhonokio wothe umanaga na kũrĩ Ngai. Ũhonokio wa mĩtũrĩre, ũhonokio wa ciana ciaku nĩ mageragĩra maũndũ maingĩ, no Ngai we wiki nowe ũrĩhota kũmahonokia. Ngai we wiki nowe ũrĩhota kũhonokia mũtũrĩre wa mũthuri waku, nowe ũngĩhota kũhonokia biacara yaku mahinda marĩa ĩrathiĩ thĩ rĩ. Ũgakorera Ngai witũ nowe ũramĩoya na igũrũ akamĩhonokia cia andũ arĩa angĩ cigĩthiĩ na thĩ, akahonokia biacara yaku, andũ magakwĩroragĩra makamenyaga nĩma nĩ kũrĩ Ngai. Na ndĩrenda ũririkane atĩrĩrĩ, na nĩ thutha wake wa gweterera Ngai ũkindĩrĩirie ta Daudi. Weterera Ngai ũkindĩrĩtie ta Daudi. Nowe wiki ndũmba yakwa ya ihiga, na nowe ũhonokio wakwa. Ndũmba ya ihiga, na nowe ũhonokio wake. Ona Ngai nowe ũhonokio waku, na nowe ndũmba yaku ya ihiga. Ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa. Ũrĩ riri nĩ ngwendete Jehova wĩ ndũmba yakwa. Nĩkĩo ndoka kwanĩrĩra njuge wĩ kĩhoti wa mothe. Nĩ tondũ nĩ ndũmba yakwa ya ihiga, nĩ ndũmba yaku ya ihiga. Ndũmba yaku ya ihiga. I think na ngĩciria mũno ndũmba nĩ nyũmba ya ihiga. Mwathani agocwo. Mahinda maingĩ taruona ũrĩa twĩ nake gũkũ studio, tondũ no pro twĩ nake. Pro ũngĩeria kũmomora ihiga rĩrĩ atĩ mũndũ nĩgetha agũkore no hinya, no ararire hau. Ta imagine nake Daudi akona atĩ Ngai nĩwe ndũmba yake ya ihiga. Ningĩenda ũtue Ngai nĩwe ndũmba yaku ya ihiga, ũgatiga gwĩtigĩra nĩ maũndũ marĩa maragũkora, ũkamenya atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ na ndũmba yaku ya ihiga. Mwathani agocwo. Nĩwe ndũmba yakwa ya ihiga. Ũguo nĩguo Daudi arauga. Nĩ hingo nowe rĩagĩro rĩakwa, nĩwe rĩagĩro, kuonania nowe rĩagĩro, yani nowe mwagĩrĩru mũtũrĩre-inĩ wakwa, nowe mwagĩrĩru mũtũrĩre-inĩ, gũtirĩ ũngĩ. Ngai ũyũ nowe mwagĩrĩru mũtũrĩre-inĩ wakwa, waku we. Kwĩna mathĩna, kwĩna gĩkeno, Ngai ũyũ nowe mwagĩrĩru, nowe rĩagĩro rĩakwa, rĩake iraya na igũrũ ndingĩenyenyeka mũno. Mwathani agocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha, ona kwenyenyeka rĩ, ũrĩ rĩagĩrĩro-inĩ rĩu rĩaku rĩ, na norĩo Ngai we mwenyewe rĩ, ndũngĩenyenyeka. Mwathani agocwo. Hallelujah. Na pro ukauga amen.
ndauga mwathani agocwo ukauga amen tondu amen ni kuga ni gutuike guo ukauga amen ni getha tugagitwara no guo tutwaranite ukauga nema ni gutuike guo na nie ngauga haleluya mwathani agocwo no akigwa ndonauga hau amen no tuthiite tugoka thiini wa rikauga atia ni hingo igana atia mugutura muharukagira mundu ati mumurage inyuothe ta ari ruthingo rwerereku kana ta ruirigo ruria rwendete kumomoka masiranagira no getha mamuikanie mamuthengie unene-ini wake mwathani agocwo ona no kuri andu maciraga nigetha maturute wega-ini wa Ngai na makienda gukuraga uguo ni undu uri ngiuga ri kana haha ihoya riri ngihoya ri ni Ngai thu iria cibangite kuraga kana muturire waku kunyarira muturire thu cia destiny yaku tondu to muhaka makurage kimwiri ni moragaga nginya destiny yaku wi ugaturaga muturire wene mahinda mangi twaciaga na mutumia ungi waugaga onokoro ringi hindi yo ndiambite kumenya kuigua mahutio ma reverend uria atutaragiria uhoro wa kwaga kumathikiriria tondu ri o mahinda mari uramathikiriria ni ugwika atia noguo ukwatakwo kana noguo ugwikira meciria maku uhoro ucio wa ngoma ukaga gwikira uhoro wa Ngai thiini wa muturire waku riu ihinda riu ni ndamuthikiriirie riu haha turauga uhoro wa andu acio mendaga gukunina andu acio mendaga kunina masiranagira no getha mamuikanie mamuthengie unene-ini wake ni unene-ini wao ni unene-ini wa Ngai na nio ndo acio masiragirira acio ndakwira ndauga atiriri maturaga moragia atiriri ati uhonokio ni wangania na nikio ndirenda kuga muthenya wa umuthiri o mundu ni ahonokio wake tiga kuhonoka uhonokio wakwa pro tondu wona wahonoka uhonokio wakwa ri ni ngugute wahonoka uhonokio wocio ungi ati ucuthagiririo ucio ungi ri ni agugute honoka wethe ngwataniro yaku na Ngai ukinderie wetereire Ngai tondu wona wakinderia ugicuthagiriria uria uguo areka uria arauga atia ni kurokura na ndukanonekana ringi unene mamuikanie mamuthengie unene-ini wake orongo niguo makenagire mahinda maria makuruta unene-ini wa Ngai kana uthamaki-ini uyu turathamakira ri makang'ang'ana nigetha makurute uthamaki-ini wa Ngai nigetha makunine naguo ngauga atiriri niho hau ngwendaga kumuhe rugano ndaheirwo ni mutumia ni nie mwenyewe kunjira etagwo Karo no ni akuire ni tondu waki ona watura uthamakagira Ngai ngoma kana Ngai cia mihianano muico wa uhoro no gukunina igakunina ndugatura muoyo ni tondu mutumia ucio ri ni ageretie muno guka uthamaki-ini akageria guka ona toko hindio oko Theophilus 44 tondu aikaraga Kahawa West okoro ringi Theophilus yari kuo ni angiokite nginya kwi reverend tondu athiite makanitha mothe no riu ni atwiraga atiriri agatwira we aingirite kwa ngoma na we mwenewe ri kuringana na uria agitwiraga ri atwiraga ni kuri kwa we aingirite ni kuri Freemason na ni kuri devil worship na ni kuri Illuminati agatwira atiriri we aingirite uhoro-ini uyu wa gucenjanirio njata agathie pro gacuthiriria ati ugacuthiriria ukonekana miaka 5 eroka ugakorwo wi mundu munene muno kana ugakorwo wi muhunjia munene muno ngathie gacenjanirio njata yaku ngatuika riu ngathamakaga kana ngatwaranaga na njata yaku
were uguikara maica makwa okoro maica makwa marari maica ma guthinika macio riu niguo riikaraga na ndirenda uthikiririe hapuru ukamenyaga ati muturire uyu utaikara hari mwathani utaingira hau uguo waikare hari Jehova ukindiritie umwetereire wona wauma nja muturire-ini uyu kwina ugwati riu niguo agitwiraga atiriri no akigeretie tondu kwagona kwaraguri ni athiite guothe kwa ngoma ni athiite na niwe watutaragiria agatwira tondu ithuĩ rĩu tũngĩkĩũrio rĩ kana ona niĩ hĩndĩ ĩyo ingĩakĩũririo rĩ ingĩaugire kũhoya ngoma nĩ kũhoya ngo no rĩu anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Illuminati nĩ kũrĩ devil worship na nĩ kũrĩ Freemason ndikĩũĩ na ngĩtwĩra atĩrĩrĩ wĩingĩrĩte icio cia gũcenjania njata no na mũtũrĩre wake ti atĩ kwa ngoma no kĩgirĩko na gũkua tondu arĩ na thĩna mũingĩ mwathani agocwo na ritwa ria Ngai rironeneha ari na thina muingi muno tondu nginya athiaga akihoyaga handu angikenda niguo ni agithomete kwa ngoma nikiari nakio na no kwaga thayo no kwaga gikeno muturire-ini kaba kuikara kwa Ngai uikare ukindiritie wetereire Ngai we tondu wathie kuu mutumia ucio ndagika ya muico no guthira athirire tondu wake athukitie miturire ya ciana ciake agathukia miturire ya muthuri wake na makiria muno ona nyumba iri ikaraga tondu atwiraga ikaraga akite mucii munene kuria Mombasa ri ndawo ikaraga tondu mahinda maria ikaraga okaga kumbuthurwo ni makomo tuku riu orire guku Nairobi eciritie atiki no akaga kumenya atiriri ni tondu reke ngwire gutire kindu kiega ta kumenya Ngai tondu ha Daudi ni amenyete akiuga ati egweterera Ngai atereire Ngai akindeirie korwo mutumia ucio ni erutite aingire kwa Ngai eterere Ngai atige guthie kwago na araguri ati nigetha agethe indo ati nigetha akone kindu kana agathereme atige guthie kuu eterere Ngai akindiritie mwathani ndari aconorithia wake omwihokete tondu muthia wake no guthira athirire ona ndeka-ini ino turaria nawe no guthie athire ni tondu wake muturire wake aunengerire shaitani nake shaitani akiambiriria guthamakira muturire wake atwiraga mwana wake athire muthenya umwe agikora akihurwo ni undu wa kuiya ni undu wa maundu mariekaga ndangiahotire guteithura mwana wake tondu nake ari muhinyiririku mwathani agocwo na ritwa ria Ngai rirotugira kuri ari othe kuri ari othe mamwendete na ari othe mamwihokete ritwa ria Ngai rirotugira na tumenyithie na uikare kwa Ngai ona nie njire ngoro yakwa ikare kwa Ngai na kindirie kwa Ngai yeterere Ngai maandiko magathi na mbere gutwira atiriri twi verse ngoro yakwa kindagiria ugetagirira o Ngai oha verse 5 ningi ni acokera ikauga ngoro yakwa kindagiria ugetagirira o Ngai ngoro yaku miaririe muthenya wa umuthi ona ni njaririe ngoro yakwa muthenya wa umuthi ndimire ni kugia na uhoro wa gukindiria ni kwehera no ni yeheranie na uhoro wa gutafafika ati uga ngoro yaku igaguthinagia mire muthenya wa umuthi no mirathire toguo Daudi aririe ngoro yake ngoro yakwa kindagiria ugetagirira o Ngai noguo yacokera haha thiini wa verse 5 ugetagirira o Ngai korwo mutumia ucio ni etereire Ngai ri wenda ikawa no muthi uyu angire o muoyo no agire gweterera Ngai akiona Ngai cia devil worship nicio ingithie kumutongia riria athire na kuo gwake thiini wa ngoro yake ni tondu ndietereire Ngai gukiaga thayo gukiaga gikeno na makiria muno ri ona nyumba iri akihetwo ni mucukani ri akiambiriria kuhuragwo iguru riayo tondu oreire Nairobi augaga riguo araigua Nairobi kwina thayo muno no ti thayo tondu ona kuo no akoragwo akahurumurwo tondu kihumo giake kana mathabahu maria ahandire mathabahu akinyitithania na magongona ma ngoma uguo no kana Nairobi no aiguaga ndakoragwo na thayo ndakoragwo na gikeno no ndu uria wamakagia ni ati ona riri ndari pro ungiarorire mutumia ucio nginya ona riri ndari na wamuonaga muthenya umwe ona wamuona uguo kaigua ta ukumurira ona hindi yo ni aheaga story icio aheaga nginya hingurite murango wa saruni tondu okaga hakwa haria ndaigite saruni agoka kunjira ndimuhe wira wa gukinda na mundu angiokire ndimwire gukindwo ni mutumia ucio ni kuregaregaga tondu wa mbere ndari na riri uguo kwa ngoma ti kwega inyuĩ mwĩrirĩirie gũthiĩ kwa ngoma muhugukai
Hugukai muhutatire Ngai, mweterere Ngai mukindiritie. Ira ngoro yaku yete ikindirie na yeterere Ngai. Ni mathina, ni school fees utari, ni kiu kiraguthenia, ni mbeca cia muturire, kindiria eterera Ngai owe wiki. Tondu wona wathie kuu kungi no uri nyarirwo ta mutumia uyu. Na ndirakwira mutumia itoi, ndirakwira mutumia nie ndeyoneirie uguo na maitho. Tondu ona andu mokaga saruni ndakwira uguo. O ringi ndakwira ciana ciokaga saruni kana gakanjira mistaki kuchukua na uyu gakarega. Niki ni tondu nginya riri ndari kibali kia Ngai ndari ikorwe tereire Ngai akindiritie. Tondu Daudi atwira haha ngoro yakwa kindagiria kwasa ni gukindiria. Haha iguru irari ohoro wake ngoro yakwa ni gukindiria no gukindirio na ho irauga ni gukindiria ikindiririe igeterera Ngai. Na ho ha verse 5 ikauga atia ngoro yakwa kindagiria ni kumira ramira ona ni ngoro yakwa ni ngumiariria ona wiariria ngoro yaku ihinda-ini riri mira kindirie ni tige gugutwara maundu-ini na iundu-ini ni tige kuona ati ng'ania twaciaranirwo nake ni atongire kungira asa ira ngoro yaku ikindirie o hau hari Ngai yeterere Ngai ni tondu ni kuri na Ngai wa ihinda ringi mahinda maria wamweterera no ni ku Ngai ndokaga mahinda maria wathie kumutukania niki ndiraheana Ngai ndokaga niki tondu mutumia ucio ageretie guthie guku na guku kwa mahoya na guku kuria kungi no ndakoragwo na thayu ni tondu kiundu kiria bataranagia ri ona ti guthie kwa mahoya ti guthie kuria kungi kindu kiria bataranagia ni Ngai thiini wa ngoro yake nigetha Ngai agie thiini wa muturire wake acenjie muturire acenjie magongona maria mothe anarutirwo riu kuu ni kwariganagirwo akariganirwo atiriri kindu kiria urabatarania we ona ti guthie kuu kwa mahoya ti guthie kwa Ngai iria ingi asa urabatarania Ngai kigongona kio thingu no theru no horo wa ma kiu no kio kirabatarania. Ndakenire muno ni kuigua ciugo Reverend augire akiuga ati mahinda maria we urabatarania kurathimwo ciugo kiu cikigia thiini wakwa na njira ya urikiru muno ati mahinda maria nie ndirabatarania kurathimwo okorwo thomaga kigongona-ini gio thingu no theru no horo wa ma ndirabatarania irathimo ati guthie kuhoya irathimo nyingi kana gutinda ngihoya Ngai ndirenda Ngai ndirenda ndirabatarania gukorwo no thingu no theru no horo wa ma thiini wakwa namo macio mangiri ni mekungora Ngai arorathima ndungata iyo yake na mwike wega na mwike maundu manene ni tondu nie hakwa ni ndagire no gurio ngimenya atiriri uguo na ndirabatarania guthingata maundu maingi ndirabatarania guthingatana no theru no thingu no horo wa ma nigetha okorwo ni kanyamu karia ndirendaga ri okorwo ni thayu urendaga ri urabatarania uthingate uthingu no theru no horo wa ma nigetha okorwo ni ngari urendaga ndiguke guka uthingate uthingu no theru no horo wa ma okorwo ni plot urendaga uthingu ucio niguo gugwitiria kiria urenda giuke thiini wa muturire waku. Ndabatarania kugarurirwo ciana ndirabatarania uthingu no theru no horo wa ma ndabatarania kwambararirio wira ndirabatarania uthingu no theru no horo wa ma ugie thiini wakwa nigetha wagie thiini wakwa uguo wira kwagira ni urionaga kana nindire uthingu ucio wagia thiini wakwa naguo horo no horo uthingu no theru no horo wa ma wagia thiini wakwa nacio indo iria ndirenda ciriokaga cinyumite thutha. That ucio wari iyo yari revelation nene muno Ngai arathime Reverend yari revelation nene muno uguo tutirabatarania maundu maingi turabatarania o guikara kuri Ngai kumwitigira guikara no thingu no theru no horo wa ma Ngai ona ni urondeithia njikare no thingu no theru no horo wa ma ni tondu wona ndaikara no thingu no theru no horo wa ma kiria ndiririirie no guona. Hallelujah. Undu ucio ngigia no horo wa kukena muno na kwambararia Ngai muno uguo ngagoca ritwa ria Ngai na ngambararia ritwa ria Ngai ni tondu waku mwiroreri Ngai akurathime muno ni tondu ona ihinda-ini riri mathaa maitu mathiete guthie na turorete kurikia ngakuririkania ati wikare wirite ngoro yaku yeterere Ngai
nitige kwambambika, tiga kuona na kuri uguo nikuo kwega, tiga kuona maundu maya ati nimo mega, nimo mangituma muturire wakwa ugacire. Aca nie nguongerera kiugo kiu kia twahunjirio ni Reverend. Uthingu no horo wa uthingu no theru no horo wa ma. Ucoke weterere Ngai, wire ngoro yaku ekinderie, yeterere Ngai owe wiki, wire ngoro yaku, njire ngoro yakwa ekinderie na yeterere Ngai. Ritwa ria Ngai rirogocwo na ria barare na ritugire muno. Nitweterere Ngai, nitukinderie kuri Ngai, nitukinderie kuri uhonokio-ini uyu wa Ngai, ni tondu mahinda maria turi uhonokio-ini wa Ngai ari kuhonokagia maundu-ini maingi muno. Urithia ukarora, ona warora thutha ukona ni kuri maundu Ngai agwikire ma kugegania. Tondu riri tariu ri ingitua gucuthiriria ri maundu maingi maria tuonaga na maitho ri, maundu maria maingi tuiguaga na matu maitu ri, matire magukora kana makangora. Kiu ni kiama. Ni tondu wa ki wakinderia, wera ngoro yaku ikinderie, ni urimenyaga, urikindagiria ngoro yaku ikamenyaga no ndu uria no uria ti mwega. Ni tondu roho wa Ngai no arithia guguteithia, no ari guteithagia hindi ciothe ugahota gutaukwo maundu maria megutuma kana mangikurehera mathara thiini wa muturire waku. Takinderia kuri Ngai, wone ni kuri na faida, wone ni kuri na umithio, wone ni kuri na gikeno, wone ni kuri na unyuo na ni kuri na urio. Tondu na maandiko ma Ngai thiini wa Mathayo 5 ri ithatu maratwira atia, ona kafaria manyotagira heri ambao wanao aria manyotagira kiugo giki kia Ngai, kinderia kwa Ngai no nyotagire kiugo kiu, tiga kunyotera maundu macio mena kuunja, tiga kunyotera maundu maria urona magikwo ni arata aku. Aca nyotera kiugo kia Ngai, nyotera uthingu no theru no horo wa ma. Ucio no guga gukinyia iguru, ni tondu uthingu nake Pastor Monica agituririkania itwira uthingu ni igongona, utheru ni igongona. Thiro nyotera magongona macio matatu macio magagukinyia iguru. Wanyotera maundu mathi no guthira guthira. Na ndakuhe example na mutumia ucio, ni tondu akinyirirwo ni guthira, ndagire maundu maria ari namo kana magongona maria matiagiriria thire, ni athirire. Na makiria muno ri ndathirire thiini wa Mwathani, athirire o agicangacangaga akiroraga kuria kwega. Ngai wa moyo amurathime, aromwika maundu mega na muturie wega-ini wake, aromuririkana na muhotanire tondu niwe mwene wika. We niwe mwene, we niwe mwene ni no we ungihota kundeithia na amenyerere na ndore arokurithia. Ni kuhoya tukuhoya na tucokerie Ngai ngatho. Muthamaki ni twakuhe ugoci wothe ni undu wa ihinda riri warikia gutuhe muthamaki ndia-ini ndiku cia guguthathaia Ngai. Kuria guothe baba itu tungikorwo tutana gukenia Ngai, turekere Mwathani no tuiguire tha. Ciugo iria ciothe tungikorwo tutwagiritie Mwathani citegukugocithia Ngai, twahoya turekere Mwathani no tuiguire tha Ngai. Naguo muthamaki iria ciothe muthamaki tungikorwo twaritie cia gukugocithia, amukira ugoci wothe Ngai. Niwe muthamaki uri tha, ndaneana eroreri aitu moko-ini maku Ngai, marithie no mamenyerere, mahingirie mabataro mao mothe, mateithie gugweterera na guikara hau hariwe Mwathani, makindiritie magwetereire muthamaki. Ona nie ndeithia riu nirio ihoya riakwa. Muthamaki mwega, ni twagutugirire twakwambararia tugitigana muthamaki, twatigana muthamaki tukwirigirire ati ni ugukorwo hamwe na ithui, ni uguturora na ni uguturithia Ngai, na urithie ngoro citu na meciria maitu na miturire itu Ngai. Ni twahoya Mwathani, thamaka Ngai, thamaka ni tondu wi munene na wi muthingu. Twerekererie moko-ini maku, utwarane hamwe na ithui Ngai, ona thikiririe itu na erori itu twamaneana moko-ini maku Ngai. TV ino ya Theophilus twameneana moko-ini maku Ngai. Thamaka muthamaki hindi ciothe utuku na muthenya ni tondu wi Ngai. Ni wega na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru, ni twahoya na twacokia ngatho tukiuga amen, amen, amen. Ni thengio Ngai, ni twagucokeria ngatho. Handu-ini ha kamera etagwo Pro, na muthenya wa umuthi tukoragwo na George wa Kinanda, na tutinakorwo nake muthenya wa umuthi, no tugakihoka Ngai muthenya wa ruciu tugakorwo hamwe nake, na ni tugateithania guthathaia Ngai twi hamwe nake na kwambararia ritwa riri ria Ngai rinene na
riagiriire na ngakimuririkania o ringi ati kwi mweri wa mugwanja mweri imwe ni gugakorwo na mahoya na Ngai witu ni atutugite ihinda-ini riri ithuĩ tuikaraga miena ino ya Kahawa West na Njatha-ini. Ngai witu ni atutugite no tugi wa magegania ni tondu mahoya ma manthiri magakorwo Njatha-ini na ni njui wona woka Ngai no agagwika wega na no agakurathima ni tondu ungigoka ona we ukauma Kahawa Ngware uke ukinye BS haria Ronald Ngara ungihaica ngari cia Rukangina iria sigeraga bypass orie ngari ya bypass ugoka uigirwo Ngomongo wona waigirwo Ngomongo ukahaica nduthio hau kanona uke maguru urie kanitha wa Theophila hari uri ungigakorwo ukauma Thika uke uigirwo haha haria Githurai wona waigirwo Githurai ni ukoya tukari twa tuk uge utwarwo Ngomongo ni kuri Githurai 45 ni gukoragwo na tukari twa Ngomongo uhaice hau tukari twa Ngomongo tugakurehio kanitha-ini uguo ri ritwa ria Ngai rirogocwo rirwa barara rirotugira tucemanie muthenya ucio ni njui tutikauma kuu oro uguo tuhu ni tondu ni tukenaga mahinda maria twathie twacemania na dadi na our mom tukainuka tuhunite turite na tukanyua ni tondu mahoya-ini macio no tuonaga Ngai ni hakwa ni nyonete Ngai munene ndukanatire mweri imwe ndukanatire ni twakwalika na twakwalika twi thiini wa Ngai Ngai Morio na Ngai Roho Mutheru twitikitio nawe wakinyithia maguru maku thiini wa kanitha wa Njatha-ini ndukauma uguo ukauma urio murathime ukauma ucemanitie na Roho wa Ngai ukauma ucemanitie na Jesu we mwene Ngai akurathime muno na gwike maundu mega tucemanie rucio kumia rucini mahoya-ini ma rucini maria makoragwo na our bishop na tumaga kuu bado turio arathime ukithie wira-ini waku uthiaga wi murathime ugacoka ugacemania na ndungata ya Ngai Reverend Rachel agakwariria kiugo kia Ngai thiini wa kigongona gio thingu no theru ugacemania na Reverend thiini wa thaathita ningi tugacemania na Pastor Monica Ngai amurathime muno na mwende muno na ona tabarira icio citari kuo tukoragwo turi oho no kaundu ringi gathiaga uguo tugietha wagiriru wa maundu tugacokereria uguo Ngai wa moyo amurathime bye Ngai amwende muno na mwike maundu mega. Ino ni Theophilas TV murata wa Ngai. Godukera mwadani Jehova Ngai mobi wa indo ciothe kĩhoti wa Jehova niwe mwene muoyo wa Ngai na indo ciothe iria tuona